example ka kionereria kia makaunti mara mangĩ mothe nĩki nĩ ũrĩa yakweri hũthũ gũti mũndũ akamenya budget ya Nyeri hana atĩa total budget onakorwo nĩ 8 billion icio igaĩtwo atĩa wega na twagaya rĩ twakũgaya gwiki tukoya akorwo nĩ budget ya mabarabara ĩkandĩkĩrwo karatathi ĩtagwo template na ndandauga already wakorwo nĩ barabara tukauga bara ya kuma gũthiana ĩkandĩkwo karatathi kayo nĩ kilomita cigana ĩrauma mbeca cigana contract no ĩkĩbara ĩkĩra batara ĩrateithia economy atĩa karatathi gaka total budget nĩ mbeca fulani Dodo gemanya ginya national government oichiro kara okuto ni mugi umaga adoka maundu budget if ya 2 billion data damo excel kana wadi ya hayo billion 10 neto yo ge information system kana wadi kana excel mebesha no todo mafuku ni maneneri ehithe to kuti mundu kamenya na cio becho cita irona kuria ni mikora uri karutwo budget ya Nyeri igakwerekiria muno na simple na ekorwo Nyeri headquarter na the 6 constituency headquarters tukothondeka electronic billboard maundu macio ginya contractors uri ora fareno na ke mundu mora twari kyo thondeka budget ri tuthondeka system ino ya expenditure framework uri mbeca iri rutagwo gutire mundu kauta mbeca Nyeri utaina contract gogo awe governor mbeca cio thukidru from that county ire within your contract twikirire mbeca cio thukidru hau kondu kaigwa governor ora wa Nyeri agithi mathiko githi ona sade na ngari ya county utukoneka tondu ndugiona mbeca icio tuthondeke example tondu ndio kiru kia mbere guthondeka example tugu simplify budget na mwena expenditure na yagire rĩu tukugire tuthondekire rĩu maundu mara ma strategy ya mfango wa miaka 5 na tuonanie nginya ona miaka ingĩ ta twendi mbere gũkako kũhana tena in terms of targets no miaka 5 tukorwo twĩthirikiria koguo maundu macio mangĩkĩka in the first 100 days koguo ndigũkwĩra atĩ nĩ gwaka industries tondũ tũgũkorwo na industries na gũkĩrĩa maybe andũ ndũkarehe hamwe tondũ ndũkarehe andũ hamwe tukarehe all MPs all members of county assembly experts across sectors na ya gudi uto county economic and social council mako tuthondeke strategy ndo kuoneka producer ta akoni industry ta icio tuthondeke industrial park ndirauga niguo gathie tondu forum yo ndio gathondeka maundu macio tondu tukahaya nginya carbon international twato television 2030 ta McKinsey and Company nigetha moke hau tukiarĩrĩria tutigakora twi thoko tondu ukona na kirindi kinene kia MCs na MPs na ward na andũ akuma ward mwata uko muri thoko rĩu ko tugakorwo na carbon ora to television 2030 carbon international nikio guthi gwĩtia tũbeca twa dona carbon yo ikare hau nigetha ihene mutaratara rĩu input ciothe igatwarwo through ke rĩu andũ acio twathondeka strategy andũ macoka ma disperse macoka metwo rĩngĩ tũgũtigwo tũgĩthondeka strategy ĩrĩkũ ndĩho ndĩ governor macoka andũ acio metwo rĩngĩ morio tũraugire mwena wa bara rĩ tũgwaka kana kabaru tondu kũngĩ na bara problem ihororo rĩ he thibitarĩ fofo ĩrendekana na kũkũna rĩ ũndũ kĩeni na kũrĩ Baringo kana kũrĩa kũngĩ rĩ maĩ mahana na magũtambio kũndũ ũndũ very detailed andũ tũmorie nĩ mwaigua na ũndũ ũyũ haya MPs nĩ mwaigua na ũndũ ũyũ MC nĩ mwaigua na ũndũ ũyũ National Economic County Economic and Social Council nĩ mwaka nĩ ũndũ ũyũ rĩu rĩ bara igakiumako tondu rĩu twanyitanire hamwe harĩa kĩambĩrĩria na tũgĩcoka magĩũka makĩendorse maũndũ marĩkũ then o mĩeri ĩtandatũ tũgeta andũ arĩa o rĩngĩ kũmera tũkinyĩtie mũtaratara witũ ana nĩ hatũhĩtĩtie tũngĩ-improve every 6 months twakona monitoring system ya program citũ ĩyo nĩyo tũngĩgĩhana for now. Asante ndĩratwĩkĩrie nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na maũndũ macio on paper njake atĩ ũũ nĩguo ngeka no ngakinyia no ingĩra ground ukona ta Nyandarua gwĩciria ona he budget mũtekũhũthĩra mbeca ona nini no bara iria ciĩ kũu andũ mathũranire makĩkimana makĩhũrana makĩriganĩrwo nĩ the bigger picture ya Wanjikũ makĩanjia kwĩona o enyewe
capacity ya tukwara gihoro o yenyewe ko nyakera ni uhoro mwe ni undu mwe kuga ni one gwongeka ni kuishigana rimwe na miakeo ngakeheo 5 no akinya kuyo gakora nyingi agora dress iragia tigu na he mudoga wetagwo William Mwangi arauga hello Mike about Kangema Hospital nima ugo nyakera arauga dutaga wira Kiamara Health Center within Kangema sub-county na mwisho ndio tuonde mai mata kwa miaka 2 mithiru. We've been using my makora yet hata delivery ya maternity fanya bila maji. Congratulations ni maudu mwangi musajetie dini wa county kwa ndio yake mmetuikilia so kikaida telefoni. Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yako arenda ukorwo wi muthii kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio wake uriuma kuri Jehova ndugiukie wase udadaie Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia niguo wĩiguire kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. no nginya nyambe ndore CCTV ciothe cia nyũmba ng'ima nĩgetha hote gũbuata mũirĩtu ũcio wega no nginya njoe na thĩna we hũthĩra mathaa maku ukiuga nĩ gũkinya hwaĩ-inĩ ũrĩki hwaĩ-inĩ nĩ hega ndĩrenda menye uma wothe gũtanakinya ũtukũ nginya mbũri gũtirĩ nĩ mwĩrĩga gũtirĩ kana kũrĩ ndirendirie mbeca aca kwa ni kwendie no kirona na hana mbeca madhwe ni miaka 18 kweli ona badilisha kushira wote tulikia keki ni miaka 18 ndio tikire gukura wewe gukutikushigana guku mweri gugima na ni iro nyokerere wewe mweri nani mweri guku mama ndio to wito sawa. Airwave Properties Limited tukurehere maendeleo block Mai Mahiu bulotre cia 50 by 100 deka ithano tukuba Mai Mahiu town ogereire Mai Mahiu Narok Road huko ni kuo East and Central Africa maretie maitho niondo wa maendeleo maria makunukite okuma Dryport SGR Pipeline na Geothermal thogorane 250,000 cash kana 300,000 okiria okahoroka hora oka Mai Mahiu Town SDI Building first floor kana University Mall Thika Road first floor kana hore thimo AOS kredide yaku Airwave Properties Limited Mohoda ne title. Now you can enjoy the convenience of travel booking with ViewTravel, Kenya's #1 online travel booking platform. ViewTravel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. lakini utakapo ni sababu utaambiwa sijui nimetakiwa sijui hela ya sindano sijui nimetakiwa sijui hela ya gari
serikali tusipoiangalia, tunachagua tu viongozi kwa sababu ya maneno, tutazidi kuwa maskini. Wewe pia pigia kura mimi bunge maalum. I've been quiet too long. Me I could use it, only in my corazón. I had enough, pulverizing me now. Elimu bora, afya bora, barabara nzuri, ajira nje. Even leo sioni mabadiliko, hali imekuwa ngumu, no wewe watajirika. Elimu mbaya, afya inazorota, barabara zipitiki, vijana wanajiri. Etago na kaya nilibolo tene no nilibolo waragia uma mwingi muno ati miaka ya juzi uliomba kura zangu barabara nzuri, afya bora na mambo mengine ambayo utakuwa ukiyaleta, lakini miaka 5 baadaye sioni mabadiliko yoyote. Atie udono mwe usejetie tulimuoka haha mwahoya kura na jirani na muno no miaka 5 hiuka wako wikoru makirio na igwado makauga na kavalia matwiragira na mageko aya maraturikithia tungauro akoya jamba ya wira ona ndio jenga okiumia giki tone jo tuko tugita teti muno na atongoria na tuli define by the way jenga mutongoria no na mutetino kioneka uturika everybody tone hesa dongo ati uria jenga miti yo imagarire guthari gucaria muthamaki miti yukahada good back mitere du mitarakwa ya Lebanon na mitare yothe wetha muthamaki imaga bao minungi wega yakinya guthura mudara dukerwo mudara dutwika muthamaki akaugaca kwanja mutarakwa uigire bao ciakwa thiciti ndi mutongoria ukirwa matunda mathurire mutare utare ginya kiruru miti yothe kirurungana imete mutare na mutare ukimoria na lewi nie na ndimwendire kiruru uthamaki wakwa uruma gororo-ini wa migwa yakwa ukuo niguo turaigua atongoria atiriri ni turenda kumuthekerera awanini mutwitikirie irungu nyakera muthuriti Gachara na muthuriti Moses Kiari Patricia gutiri mundu njega haria athuri aya atatu ndaigua agweta inventory na muno debt tukora tuika atiriri irungu nyakera na Patricia muthuriti Gachara mundu taramenya thire status ya mathire na waganura wikitwo thiini wa account ndari na business gutwika governor tunahota gukora makauti maigura ndirerwo njengari thini uria munene ni na rimwe na gukaginya ikuo tondu ringi kwina mawira maraheanirwo mundu akioya mbia koguo angenda governor guka kuriha mathire macio tondu warĩire mbia
Yukano wanyita. Yero daisi jega na by the jega de wate orero wita mara muabe ore ho tukambe gwitekera. Tondu kare. We ni we mathire ma account ya Muranga. Ni thire uri kuhihi tiga tu gwitikia gavana ri no menya thine ore hihi withini account o mundu ni kwenda gacara na badilisha ati ugitia giti giki ni ndiramenya thire. Tauri ukora ringi pending bills. Taimu ndera guo nginya tariki cia like pitiri cia reho. Toringi kurigana na njengano ria cieho every county gucie kwina imwe ndacoka nginya 2013 tondu maino ria maheanitwo ri mari nja wa watho na arume ni mahakirwo ugatwira twina njenga ukaimuita maramu maratathi ma maheni koguo ungera governor ugoka arihe abaihura ona ikondo gakorwo athuruku we ni withina status inventory mathire ma Muranga county government tugetirika kejuge actually ucio nugo thina uria munene afio tondu gukora mathire ma miaka mingi mituku maria nginya gavana wa hindi atari no akwanyu ni umwe miaka 10 mituku akorwo na gavana umwe koguo mathire ma miaka aria tanariha maria tanariha mathire macio ri angikorwo he wira warutirwo no kirutwo wega uria kwa na nginya uheani wa wira ucio waheanitwo uria kwagirire ri andu acio magire kurihwo ndio na maigana thaici ndire na program yothe ya mathire ma county tondu rimwe onaga maticabithagio online o modelo iretwo county debt management strategy paper ibati ukorwo iho yagire gukweriho na ibati ukorwo public ta county imwe ta Nyeri ni njui mamikiraga public ya utility public acia utility public cia Nyeri cikoragwo online ni uguthi no cione governor wikire county debt management paper niguo andu makimenya mathire maria ta thiko icio cia mbere igana ri ni kwamba ku establish ni mathire mariko twinamo niguo ona audit iri gukorwo ho ri hamwe na control of budget ri mugakorwo mukimenya ni mathire mariko magire gukorwo makirihwo tondu ni ndi mu biacara na ndingitikira ati gukorwo ati andu a biacara ni marutire wira na ati njuke ati matikurihwo tondu matiarutire thirikari na ningirikia ri kuri andu mathire gatiga tondu no thirikari ithiaga ati thirikari ko hana roi ikoragwo hana roi ko nduka ati ati mathire matene ndikuri aca ucio no ni reasonable ujirete wa iria kwenda mathire atanareha ma 2013 2014 meho is it logical? It is not logical tondu no ona mubiacara uyu ri ona mathire magikomba mbeca bengi andu amwe ni gutaho marataho amwe nginya ni cuka ni blood pressure magire ni undu wa gukorwo ati mathire magikomba makiruta wira na riu marerwo rehe 30% kana 40% niguo riho mbeca ciaku ona mukona magitikira tondu marera maundu maya mameherere andu a biacara tutiagirire kumakinyia aria tukinyitie andu a biacara ona thirikari nene ati mundu umuthi ni ungijitira wira wa thirikari wa county ona ungihura ndingioruta tondu gatuhe na njega ni ugaturiha ni ngamuriha tondu wira uria thina uria ukoragwo ri ni budget uria ikagwo ona county ikiuga ntukungania bilioni 2 tucoke tuheo bilioni 5 ni thirikari koguo mageka budget ya bilioni ciothe 7 na rege matiukanitie ona kungania ri bilioni cigire ona mongania igire ri imwe magaikia muhuko ino ingi imwe ri nio magekira haria kiboga kukamucho tugitiria koguo mariria magutiga ria bilioni imwe ri bakoni maheana mawira na matikariha koguo hau no thina uria ukagira ni uri ngienda kuga ni kuri Wanjiko wito ya mwaka uyu ri reke tutue matua matiganite na maria tukoragwo tugitua hindi iyo ingi reke tutue